juzi pia. Kwa hiyo Ruto athiĩte na mbere na kumeneria Senator Gideon Moi kumana na kung'ethanĩra nake kĩrĩgana kũmbũngwo wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee. Erecio ica ikuhĩ matikoretwo makĩona na rũheni o rĩrĩ kĩama kĩu kĩerũ kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo kũrugũrio ica ikuhĩ. Jana tumechukua report ya kuunganisha ile vyama yote karibu 13 ambayo tuliundia serikali ya Jubilee. Ruto ni gineranire mwihoko ati kĩama kĩu nĩ gĩkwĩhanda ho rĩrĩ Moi na Gavana Isaac Ruto makoretwo makĩregana nakĩo mwena ũcio wa Rift Valley. Yule mtu alinena yale maneno sio mwenda wazimu, yeye ni mlemavu. Na ameteuliwa na chama ambacho tutavunja cha TNA kuwakilisha na kuongea kwa niaba ya walemavu. Na tumsamehe sababu makosa siyo yake. Jamii kama wafugaji tuko Jubilee. Na soko haina wazimu. Soko yetu haikuwa na wazimu, lakini sasa tumepata hiyo wazimu. Sisi tutasimama na His Excellency the Deputy President 2022 na muangalie this place. Nona kĩama kĩu no gĩthiĩte na mbere na gũthanganĩrio nĩ amwe a abunge a kĩama kĩa New Ford Kenya. Abunge acio magatetia ciama cia TNA na URP makiuga atĩ no wara ikoretwo igĩkungia ciama ingĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũnyitithania ciama icio. Tutakanyakana huko, kukanyakana tukanyakane paka tutambulike na haki yetu ipatikane. Nibadilishe nguo namna gani? Si mnajua ni mimi naanga. Mtakuwa mnaangalia nguo? Ona Senator wa kaunti ya Ebule nĩ Kivuti arenda mogarũrũku ma gĩgatiba gũtabanio getha ciama ciothe itafania wamũrani mũthenya ũmwe. Kivuti ningĩ arenda wamũrani ũcio gũtabanio nĩ honge kĩũmbe harĩ njĩra ya gũtigĩrĩra maraganu. Vau nĩ tũroria wega mũno atĩ gũtĩ mũndũ ũkarutwa nomination na ũme. Na twarutha nomination ino mbega mũndũ ũrĩa ũgakorwo athurĩtwo nomination nĩ ũgakorwo na andũ arĩa engĩ. Na ndĩkuona ta kwa tũkagĩa nĩ tũgũcenjia watho kwanza nĩgetha nomination cikagwo mũthenya ũmwe. Nigetha gutikae mundu karugaga ati kuruga kiama wa cindwa varia ukithie vengi. Na kwa mwena wa Western abunge arĩa maregiritania na kĩama kĩa Jubilee no matĩtithĩtie atĩ no nginyagia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga acũngĩkaria gĩcigo kĩu mũhera. Abunge acio mamenereirie Raila kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũragayũkania mwena ũcio ona thengia ya igarĩ rĩao rĩa kũnyitithania ikaria gĩcigo kĩu. Anaanza kusema Luya unity vitu gani? Luya unity upumbavu. Sisi jamii wa Luya tutakubali tutusiwe? Tuende tuambie Raila asitutusi. So ndugu zangu, sisi tusikue mifupa. Ile kitu ambayo mzee Raila alisema kwa heshima yake, naomba siku moja apate nafasi ya kirudi aombe Waluya msamaha. Mjue mahali penye sasa tunaenda. Wimbo imeimba hapa vizuri, vindu vichenjanga. Kumu usinende mbavu tunajua mali ushindi iko. Na this time atuake kuombea kwa dirisha. Mĩario yao yũkĩtio thikũ nini tu thutha wa Raila Odinga kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩu gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Icera rĩu rĩumanĩte na abunge amwe mwena ũcio gũthama kĩama-inĩ kĩa ODM. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.